Rũĩ-inĩ rũrũ rwa Thika gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga nĩho kĩhumo gĩa tabarĩra ĩno ya maĩ ma ithanga ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi birioni 3.5. Tabarĩra ĩno nĩ ĩrĩa ĩrakinyanĩrio nĩ thirikari nene yaũrĩte mũingĩ wa matũra matiganĩte gũkũ ithanga mũrigo wa gũthiaga thabarĩ ndaya cia gũtaha maĩ njũĩ-inĩ iria kaingĩ onacio ihũaga kumana na riũa inene. Na ithanga maĩ maya gũka nĩ macenjetie ũthii wa ithanga, kũikaine nĩ kũndũ kũmũ gũtarĩ maĩ, rĩu ona aikaria gũkũ nĩ makeneire ũhoro ũcio wa kũgĩa na maĩ matheru ma kũnyua na ma kũhũthĩra mĩciĩ. Amwe a arĩa marĩkĩtie gũkinyĩrwo nĩ maĩ maya mĩciĩ-inĩ yao maratũcorera mbica ya mĩtangĩko ya nahau kabere gũkũ, no makauga rĩu nĩ marĩkĩtie kũhũmũrwo nĩ tabarĩra ĩno. Tulikuwa tunaenda kuchota maji mahali ng'ombe zinakunywa, tunakuja tunaweka siku 2 ama 3 ndio ikuwe mzuri ya kunywa, lakini ilikuwa inadhuru watu wengi kwa maugonjwa tofauti. Lakini kwa hivi sasa tumefurahia hii maji imekuja ya pande hii tunaiita Katanga ya chini. Tumefurahia hii maji sana. Maĩ tũranyuaga kuma rũbĩrũ. Na nĩ ũragaga maĩ macio ma rũbĩrũ magathirĩra njĩra tondũ tũrarehagĩrwo nĩ tukutuku. Na ona maga ũkarara ũguo. Ũguo gĩkeno kĩrĩa ngenete mũno kĩa maĩ nĩ kĩnene itangĩhota kũgweta. Icera-inĩ ritũ thukuru-inĩ ũyũ wa Makutano, gĩkeno kĩa arutani na arutwo gĩkĩoneka, gũkũ mũrutani mũnene agĩtũtarĩria ũrĩa mathomo magacĩrĩte kuma makinyĩrwo nĩ maĩ. Turona ona gĩthomo gĩa gũkũ Makutano primary nĩ gĩgũthiĩ gĩkĩongagĩrĩra nĩ ũndũ wa tu maĩ tugũka. Nĩ tũracokeria ngatho Gatanga Waters nĩ ũguo mũtũreheire maĩ na mũrotwĩka agũthiĩ na mbere mũgĩtũsupportaga. Koguo twĩna maĩ tarĩu nĩ tũhũthĩrĩte unit nyingĩ irathi nĩ irathera, ciana iroka ciĩ theru, ona ciana ireoga. Kusema hivyo, kila mtu huko nyumbani wanakujaga na mitungi kwa na maji, wanakuja kuosha darasani, na wengine wananyunyizia maji, na wengine wanatumia ya kukunywa. Ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Gatanga ugĩte tabarĩra ĩno gũkinyagia rĩu ĩhutĩtie mĩciĩ 2,000 no matanyĩte gũkinyĩria 7,000. Tũrenda kũhakikishĩra aikari a Ithanga sub county ati project ĩno gũgĩkinyĩria mweri wa kanana tũgũkorwo tũrĩkĩtie na tũconnectete mĩciĩ 9,000. No na mũtaratara ũyũ ũrĩ na moguni kĩhĩri nĩ ũkoretwo na mathĩna maguo kinyanĩria-inĩ waguo. Maĩ maya macenjetie ithanga na kũhumba itũra rĩrĩ riri mũgarũ na mĩaka ya nahau kabere, kũrĩa aikari mahatĩkagwo nĩ riũa ũndũ watũmaga nginya magakinyaga kũheo irio. Amu ng'aragu gũkũ yahuhaga mĩrũri, no rĩu marauga nĩ marahota nginya kũrĩma irio nini na maĩ maya marĩa marauga nĩ mamehereirie gĩconoko. Sasa hatuna ile kiangazi, hata kukiwa hakuna mvua hatuna shida. Tunaweka nyanya kama hii nimepanda hapa nyanya kidogo, nyanya 3-4, hiyo nitakula ikizaa. Arĩa mena ng'ombe maĩ iranyua kũnyotwo kana itingĩnyua me gĩko. Ona ngĩmĩhe mena gĩko ndĩngĩnyua. Maĩ magĩtherire. Mĩciĩ 9,000 nĩyo ĩtanyĩtwo gũteithĩka na tabarĩra ĩno ya maĩ matheru wona yarĩka mweri-inĩ wa kanana nĩguo kũnina nyota ũrĩa ũtũire ũgũmĩire mũingĩ wa matũra matiganĩte Gatanga. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ithanga, Gatanga, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.